yo, that's a boy. Umwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV gwiraga haha niho mucie wigue wimucingetwo murwo gukiragwo kigoco na irio cia Ngai. Waithaka wa Jina akiri mwambiriria na muguthithia wa kigoco nĩakenagia andũ na thauti yake njega njega. Nĩ kigoco kirakiri muthenya wa ira o kirabu-inĩ kimwe kawaida yake gwetha haco andũ maragitigwo magikenete muno na kigoco kĩrĩa arakĩgũthithiria harĩa rwetwo nĩ rwĩmbo rũrũguine muthenya wa ũmũthĩ rũrĩa rũracangamũrire andũ na makĩria rĩu maragũthithia wega na nginya gũkĩrũga marakĩrũga o wega andũ makĩrekereire mawoni mao mũno makĩmũcokeria ngatho Waithaka wa Jina